Tabarĩra ĩno ya waki wa ndemu ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩguna mabũrũri maya merĩ ĩrĩa yarĩgĩrĩrwo gũkorwo ĩna ũhoti wa kũiga maĩ marĩa marĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte, na oho anyiti itemi aya maugĩte waki ũyũ wa ndemu ĩno nĩ ũkũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. That let us look at the benefits this dam would bring. First of all, it will create employment for our people and our neighboring in Uganda people. It will supply fresh water to the counties of Goma, to the counties of Busia, and to the people of Tororo in Uganda. Maugĩte tabarĩra ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria harĩ ũkũria wa irio, kuona maĩ maya nĩ marĩhũthagĩrwo nĩ arĩmi a kaunti ĩno ya Busia, na oho nĩ marĩhũthĩkaga harĩ gũtambia hinya wa thitima matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie kuma bũrũri wa Kenya na wa Uganda. Africans, one, we are blessed because this is not imported from anywhere else. We have been all these years sleeping on gold. Our people here, the MP said there's no power. We also have sometimes no power on our side. But we are blessed with the water bodies. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩhũrĩtwo njeki nĩ bengi ya ADB ĩgũkorwo ĩrĩ na ũguni kũrĩ aikari 300,000 kuma bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Uganda arĩa makoretwo na thĩna wa wagi wa maĩ. All team up, hold hands and move together with speed, like Madam said, waziri kutoka Uganda, kwamba tuweze kuitekeleza haraka iwezekanavyo ili watu wetu waanze kupata manufaa ya project hii. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki.